Sisi ndio tulipata hiyo vitu tunaona kuunga kata ovyo. Hey. Mothi turambĩrĩria mũbango wa gũthondeka tauni ĩno itũ ya Nakuru o hamwe na kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtengetwo ya thirikari, na twĩna mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya milioni 20, na mũbango ũyũ tũkawambĩrĩria mweri 18 mweri wa gatano, na tũgakorwo na igongona inene mũno mũtĩ-inĩ wa Ndũndũri, na tũrahoya mũndũ wothe to mĩtĩ twĩna mĩingĩ ya kũhanda nasari-inĩ twĩna cio cia Kenya Forest Service na cia andũ kĩũmbe, tũgerie tuone o mũndũ nĩ ahanda mĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna mbura ĩno njega ũguo. Twĩ thirikari ya county nĩ twĩrutĩire mũno tũnyitanĩire na KFS na partners arĩa angĩ ta Green Belt World Fund for Nature nĩgetha tuone twakinyia twahanda mĩtĩ na kũhetũkia makĩria ma 10% national tree cover ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩte by 2030. Ta mĩtĩ rĩu ĩrĩa tũbangĩte kũhanda thĩinĩ wa county tauni ĩno ĩta 25 na ina budget ya kĩndũ ta 5 million, na tũrahanda estate ciothe ona gũkũ tauni, ona the new roads iria irĩkĩtie gũthondekwo very recently, nĩgetha andũ othe makonaga kĩruru kĩa mĩtĩ, andũ makonaga handũ mangĩhurũka ona rĩrĩa kwĩna riũa rĩnene mũno, tondũ rĩrĩa gũtarĩ na mbura gũkũ nĩ gũkoragwo na riũa rĩnene mũno.